Kaunti cia rũgongo rwa bũrũri irĩ ngumo na ũrĩithia wa mahiũ kumana na wagi wa mbura, no mũingĩ wa kaunti ya Marsabit ndũhotete kũhitha gĩkeno na mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo. Gĩkeno gĩkĩ kĩrehetwo nĩ atongoria ayerĩ, President Uhuru Kenyatta na Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed, o ta mũtugo rĩrĩa ma-president marĩ na gĩikaro. Mbũtũ cia ũgitĩri ikonania ũrũme na ũcamba wao, ũndũ ũrĩa ũcanjamũrĩte mũingĩ wa Marsabit, tondũ ĩno nĩ mbica matonaga kaingĩ. Itanya inene rĩa atongoria aya nĩ kũhingũra ceceni ya Moyale, mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Ethiopia na Kenya. Gĩcunjĩ kĩa barabara ĩrĩa yumĩte Kenya ĩgakĩrania nginya Ethiopia, no gacunjĩ kanini ka barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyitithania mabũrũri ngũrani ma gĩtarũ kĩa Afrika. Barabara ĩno ĩkuma mũciĩ wa Cape Town, Afrika ya mũhuro, yambate kũhĩtũkĩra bũrũri wa Zimbabwe, ĩtũrĩkanĩrie bũrũri wa Tanzania, ĩhĩtũkĩre Kenya na Ethiopia, na ĩrĩkĩrĩre bũrũri-inĩ wa Misri rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Afrika. Ceceni ĩno njerũ ya Moyale ya gũkĩrania mabũrũri maya merĩ, no ĩmwe ya ceceni nyingĩ iria ikũrugũrio mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Afrika. We want to see Moyale becoming the Dubai of this whole region. Watu wawe wanakuja hapa Moyale. Vijana wa Kenya wapate kazi, vijana wa Ethiopia wapate kazi. Na watu wanakuja kununua vyombo vyao hapa na kuzipeleke katika nchi zingine. This new infrastructure will bring the two family which is living in two countries to come together and to tap untapped potential and lots of opportunity on business, economy, and so many other social aspects including tourism. Ũmwe wa mathĩna marĩa mangĩhagũra ngwatanĩro ĩno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Mabũrũri marĩa marigainie kana makuhĩrĩirie bũrũri wa Somalia makoretwo makĩnyitanĩra kũrũa na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa Al-Shabaab, na mbara ĩno ndĩrĩ ĩrahotanwo na gĩcunjĩ kĩa 100%. If we could eliminate Al-Shabaab and OLA from this region, you can see how these people can be transformed into one family, one country, one people with great joy and cooperation. Lazima tufanye kazi pamoja, tuwaondoe kati yetu, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tumelete utajiri na kuinua na kubadilisha maisha ya wananchi wa Moyale na wa Kenya mzima. Au ni namna gani? Ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte kũrurumũra wonjoria na ũrata gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na itanya rĩa kũgayania ũtonga wamo. From here we are going to Lamu, from Lamu we are going to Mombasa, and all of these is just to continue to strengthen the partnership between our two countries, to increase the volume of trade between our two countries, to increase the level of investment between our two countries, and to tighten even further the bonds of friendship between our two people. Waki wa barabara ĩno warugũririo mĩaka ya 1890 nĩ thirikari ya Nyakerũ, marĩ na itanya rĩa kũnyitithania mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa wathani wao nĩguo mahote gwatha mabũrũri maya na njĩra hũthũ. Kĩroto gĩkĩ nĩkĩo kĩrarirũkio rita rĩrĩ na itanya rĩa gũkũria mabũrũri marĩa mothe barabara ĩno ĩhĩtũkĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.